どっちがコーヒーか。かよごかがけろ。Good morning, good morning. Good morning to you. Hey, おはろはまつこ。もえがし。でらんでらんでらりわてれれ。Hey, わじょやといれこ。Yes, いりやてや。げげじりおばおどましおまげれ。Hey, てらきがおいわのおはろ。Hey, おはろめこ。てきょだきろか。なんでにてれ。No, みんながとちれがいね。いつわらにが。な、どんなべきれこ。どうおれはてぎれのおれはとわがおまこれやれきれこけぱたにげとるぎゅうきれやとまおごれれれとまかげべどけねえかへがとどれれどらべてごしやげしやねでしれてなねだらねてげがおげごかはきりなしやこわええねだべてこぎえかええのがいねもえかとどおれでれしりりやたまかおろきりおれもえとウキュウトアナテイダニアマゲトウスヨリウトウキュウマトマドトアコネノウリア。ケレクウウウウリウナネコマカコマカラ。ハリカウトレーダーガウデイノウタカレラカレラコ。カレコ、カレラコデミゴダナプロ、ナニューバナキ。カカカカゴウティガガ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 ガディダセジア。なにどぐらいでとんだとてもにわぐらなごこやけんえじ。ごろえにだごこ。なごこやけんえじ。なでディアニャマ。どかごわこわ。ごろないぎぎらごれ。とかごれごこ。なまたなまねじゅうてるおしゅうにもか。ねじゅうなのなめら。とはこんたべのばわわこ。わわこ。たまかねもわかもたもん。ねもわかもん。おね。おなにこしりゃ、ねごなとこめかおどかげけが。でよほろりんでよほろ。でうり。いかでしやむりょうしや。いんごろえそけれれもみよび。Kiri kiri kiri no ya ko a, kiri kiri kandu elasina. Hello. Hey, kohana te amada. Hey. Ah, na di na oru. Na kora no. Hey.Nie die nie maudo magithuka ri die kiambire kura Nairobi eni oke menya maudo ma makire ura magitwikire andu atwakiandiketwa mawira eni na wira ogithira na ngicoka nie na gicaikire andu na tigito ka gutari kuru mundu wa ngai nie thai situraria na wendi kwainiro kuria ngoranite.ねこで。ねこう、なでだろうでいや、にゅうごとでげて。ウェロウォーゼ、ごとでげて、にゃなごくわ、どなのねこう、ピヨピヨ。てくらでこいにろ、brother。いにろ。なストレーティーなのに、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 誰見るもの何て言うか、何て言うか。ええ。さあ、ジェットレレディモリ。カーゴエディアリニー。マーゲリアモドアガイゴコティコエ。オンハニン。ウトリドタゲティ。はい、さあ。Thank you, thank you, thank you, brother. Okay.
Ehi, mamma, ho fatto un'altra cosa. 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 Ehi, mamma, Niki utaraire toro. No kaundu kare turaragira. O kare. No kau mama. Ai, de na we hari nike. Ni wuri itana ki gota to torahire green light. Ni wuri wa hu. No e dirari guru ria gukwira. No ri wuri reke ngwire uma wa hu. Ni re. Fafa wanyu ari mukafira no ndocio ni warehire thina muno muno thini wa family tondu guka wanyu ri ni ugite ndikwenda kafira thini wa family riu ri nie ndirarigagwo ni uria ngukwira tondu thutha ucio ni ndonire maundu makwa ri matiathire wega na gugikinya handu giona nio na dikane da kuhika rege. Nikio kira tumire wona da kira. Dira badira aliguo ni ule ya gukwira. Dira uga reke nyabe gire. Na we wone kani ugui shira shiri odoge. Nini deshire tie muno mamu. No giona gikwira odo. Ni odo wiho. Nini da kwira ka odo tagaka. Asha. Kogo ni kaudu ndireciretie wega wega muno na ni undu wa gitiyo kingi muno mam ni kyo kwirite otherwise ona tutugira tu na tuikare na to here that's it ni mali no re re wahu reke gwire ha kaudu kangi mam give dure muno ku ido ni tutire hano ku bibiria itwirite atia
wiye maundu maya ku kuhikania na ku interact na andu angi. Nona matharau wajoi noni tana kiona tatuona urauka tana tuona mayo ni matharau matheri maya a sawa wajoi tugiuka ri akorwa kiumo guo na ni ndono wathiite danarora na thutha nike ngwire age kogwe mwena one aone tugacena ni gakwa athia atanyaga uyu no uyu uyu hiketi muiretu a mwari wa maitu uyu na tondu ahiketi muiretu wa mwari wa maitu ri ini yoyukite kwamba giikaro guku na guku ni wamenya mugundo ri no riri tiga kumujaji no guogi uria mwanake hatiri danarwa thutha na tugiuka uguo ri ndono athiite uguo eka yukurire karenge aca tigukura ni wona hingwe aguthia atoneire mwethaini uguo na ndonona Donona, okay. Atuoneire mwena-ini, ndũĩ-ini ndĩmũĩ, na nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ĩkaga. Niĩ ngĩthiĩ kũmuona mbere, nĩ menyaga ũrĩa njĩkaga. Ngoragwo ndĩmũrorete wega mũno. Rĩu rĩ, nĩ twakinya gũkũ. Ũyũ nĩguo mũgũnda. Ũyũ nĩguo mũgũnda. Na marigũ. Na marigũ. Na mababaĩ. Ciuthĩ nginya igwa. Ciuthĩ wathiĩ kũrĩa kwĩna indo nyingĩ biũ. Na mĩtĩ ĩno ya mĩavocado. Ndũĩ tokĩra na mwena ũyũ, tũtinokĩra ũrĩa ũngĩ. Ni ũkĩona mũgũnda gũthakara. Niĩ kaugĩ karĩa kanini ndĩnako ka Bibilia nĩ atĩ mũndũ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku acio no matangĩtwarana. Ũtheri na nduma itingĩtwarana. No kwĩ Ngai gũtirĩ atĩ ũyũ nĩ mũ nĩ Gentile ũyũ ũngĩ nĩ Jew. Ithuothe rĩ twĩ the same maitho-inĩ ma Ngai. Koguo ũngĩũka na mwena ũcio na kũringana na ũkristiano witũ rĩ nĩ ndĩrahoya tu wĩcirie rĩngĩ mama. Tondũ ndingĩenda gũthiĩ kũhika ũtetĩkĩrĩte na nĩ ndĩrenda tũtwarane hamwe wega wega ũrĩa Bibilia ĩtwĩrĩte. Rĩu wahu-rĩ nĩ ta kuga ũndũire witũ tũige kando tũrehe ũkristiano rĩu tũtige ũndũire rĩu ũgũthiĩ atĩa na hau nĩho ndĩrarĩrĩra mũno. Hau-rĩ hau nĩho ndĩretigĩra tondũ ona niĩ-rĩ ndarũgamire atĩ na atĩ ndĩ mũhonoku. Rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa guka wanyu gũkorwo na maũndũ maya nake ndarĩ mũhonoku gũgĩũka gũkĩrehe thĩna. Rĩu tũgwĩka niĩ ndingĩrega ũhike wahu ona nĩ gĩkeno gĩakwa ũngĩona mũthuri na mũthuri mũkũiguana na mũthuri mũhonoku kwanza. No rĩu thĩna rĩ thĩna nĩ haha ha gũtuĩka nĩ mũkabira. Reke ngwĩre mama andũ arĩa maikaraga makoragwo in other new nations arĩa me US, Europe matwĩtaga ithuĩ twĩ Africans matiugaga ũyũ nĩ mũgĩkũyũ ũyũ nĩ mũbaruya ũyũ anga nĩ mũndũĩ ithuĩ twĩ Africans. Koguo rĩ ũndũ ũyũ andũ maugaga atĩ nĩ mũndũ wa nagũkũ rũgũrũ rĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio kana wa Kenya bas na rĩu rĩ ũndũire rĩ tũtirarega ũrĩa guka ũgĩte harĩ ona gĩtũmi kĩrĩa ekĩte atĩa no tũtingĩ generalize tuge andũ othe nĩ oru.
Asha. Niki o Cristiano wa tu wokire otokure kuma maundu-ini mau. Angikorwo hihitia guka ahitirio ri. Ni hagirire erwo ni story. Ina ndu ma resolve. No ukiuga generally ati andu tutikwenda mundu wa kabira ngiguku ri. Hai hau ndirona ungai mami. Ndeto icio ni ndiraigua ikindituhira no gwiciria tugwika atiriri kuringana na woni wakwa for now ndigukwira I kana sha uhoe na nie hoe ngai atuonie njira tutige gutuika ni ithui ture twara tureke ngai atuonie njira na twerekereria kwi ngai ri nie gutuonia njira waho ndingienda tubicane nona uyu ni muturire waku na ni ngukwendera muturire wina gikeno na thayo niguo okay ni sawa ngoro niguo kukiuga mam no riu ona tukihoyaga no ndikirehe mundu ukimwone at least ukione nu turaririria ikoguo ndikirehe gacai Ay, a mí se me ocurre. Mami. ¿Qué hay que comer? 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 ¿Qué Luwa ni ere ni ni demono e wakino goro ri wathi mugunda niki ati mugunda niki bisa ma maguku niki meka bedona werona to ikaye wega be ko ni de sawa ni de sawa ni kwanyu imagine date ora tuna uko fara magi gwati de gukuri wiro igwa se magi gwati ru re date ya to ikate ya ni de sida kumagara umagararafu inyuma ko ikara guko ni defange na guko kafanya pe nyuma gare menya guko ikara ukia tu ikara haithuothe tutanye ni taisi daha dali dira hadi dali yoro na tu isika sika kwa ito tai ni kumera rega ikumera runa ko unjari wishua wathi gwika atia wathi gwika atia isi tose isi ni tu kuria ka ni kwendia tu kwendia tu ni kindu tathikiriria haha we ni uwi ni twaririe wega cucuriria ndigire guko ri ajire uti mundu kanjuria kiuria we urama kioneke na bi ashua dini ngwirite kwira atina nga gucokerera soso anywa ge utiga atigite muiritu niki gya sa jadahika uwa to yanywe we ato yanywe ndu na tama ndu mahuthagia kana maka andu aitu ari kunu wonete guku taruta to anyuta ki ni ngora kwita kiria muhiukia ucio tata we no ore yuriria tata ndakiria kwira uma mutiri mwakorogana handu niki no ni asa ni ndigo ikara guku ikate ni kituraga irio nyumba tutirari wenda tucoke ningi na kou ningi we wacoka wicu atia ni guthi kuona wira ndire kafa kumagara mudu meda ikaraga handu hamwe istose dikiriria ngwire tau he mudu to kwete na kirathimu na runa mi aruga ngenje tarugwe ningi kauma guku njoke na Nairobi na ingi kaundu ko ni ka hina hire ni kafa njoke ni ndi hangagi ndi wika ni ngumenya kafa ngabitha haria ngurara gugakia wishu ati akawira kau niga guthikahie kana ni guthi urute wira ucio kai mbere kura tu hoke mwathani mama ngire na tu mama ngire ni mekwirehe sawa kwina kiro ki hiki gathari kali ko thiu tahe subi ukire hawa ya ngende ke bete kala kala go tora go 1 2 3 kala ko kau thank you my dear ekaya pe nyume na ha ha e da kende ki e hapa kuona adwaria tatu mada hiyo Mudu uyu ri uyu ri kareke ndari na nia thaka ndari na nia thaka koguo no ndenda kwendia mugunda ni undu uyu ndenda kwendia mugunda ni undu uyu na tondu mudu uyu ni aroneka ni warakungitie uyu ni wari enaguo akungitie cio ndahota gugakira uguo ngomere matoi ngorore mugunda ni wathire mani ii rihu ri
neho kiratuma nyende kwendia mugundo uyu tondu mundu uyu ri kaundu kari enako na uri arakuwa muiritu uyu witu kururiria wara ai no uikaraka wothoni na ni mugikuyu mugikuyu ndagirwo niku uthoni rurangaranga rurangaranga ko hau neho ngwenda ko ngwete rurangaranga ko hau neho ngwenda ko ngwete ini riu niku ndirona riu araikara ku guku na ndari thoni ni uramenya araikara nyumba ya showe kuria showe yaikaraga kwanja umenye mundu uyu ndari thoni umenye mundu uyu ni ugi akungitie agaikara gwa thoni ogwo niguo kuri No ihinda riri wa njoi ri ihinda riri ni ria guthoma kaundu tondu undu uyu ukorete andu othe na no gukorwo nikio kundu kuriku no iniwe twi mugundaini ni tukinyire riu ha urenda atia kaindi woria ndaihie njaikenjurie tukiume kuu tondu riri riu ndoiguo tari karugano karaihu no twitikire uria kuri ha urenda atia hahari ngira na ngiona ri haha ngwiciria ndenda million ta cigana icio guthiä na igå rå icio guthiä na igå rå nä cigana hä ithano ithathatå må gwanja inyanya nguonie na ciä ko hä ndä uge anga hau nä hega hau ngäciria ikå mi ndinaiga tondå tini ngå gå ra rä ngå thini nä ngå rehe andå itonga ndä na itonga nyingä må no ciagå ikomi ikå mi hä ndä ä yo ndä wä ra wethere ciaku ndä yethere ciakwa hatirä na thä na kä rä a twarä kanä ra å thiå make sure taitå nä njega nä clean no ni å kå he taitå namba thi kå rä a kwa mä gå nda kwa randi ndore njä ke sachi ndore kana må gå nda nä mwega kogwa nä mwega rä taitå namba ngå nengä rä taitå namba katå tangä thiä nawe tå thiä tororä hatirä niä nä ä ndä biacara-inä nä twathi twarora hatirä na rågana kawake makiune kä tondå wakorwo ritho ä makiuma nakå no ä njä ra njå ä korwo na gå kå aia no koria nä kå itangä gera kaindahä tia kå ria tata nä kå itangä gera na tondå guothe nä gwakwa ndiuma na å ru no harä ndarigå mauma na gå kå na nä å njä re kä rä na gå kå ä å ragie wä wiki kä ireke ndirä na å ru karibu sana asanti reke ndä må he gä tä må gäikare haha nä we må cerere haia ndohe kaheke ä u nä kä å ria gä a kå ria atä a tå hegä tä atä rä rä reco ngai rä u ici nä ndå karä kä gå kå tå gå ikara å ro å guo kweri kamenya ra rå kå ngå rå u nä iraita rå kå ngå nä kweherio ikarai tu nä kweherio nä kwenda woe banga ä å tå renge å ngui nä ngå cireka rä u wona twona anti karathä ka wä na å ru ti å ru nä å ndå wa rä rä nä ona nä ndaconoka nä å ndå wa gä themba gä kä gä kä gä othe å kä gä a kä njonora tå koretwo twä mbica ndå rona nginya å rä a tå kä rä mä te nä gå coka cieherio hehe må tingä eheria na må rå mä å cio waku nä kä ekaga gå kå athiaga na mä taratara nä agå coka eherie we mä taratara ndaigua nawe må tinakä hå rä ra nginya gathimo na ningä kä menya nä må ragä å ka haia ä ndå rä wa iyo ndå rä to tå kå hå rä re thimå tokä ndingä å ka rä rä a ngwä ciria antima kä nini tondå cikå ä må thuri å ndina må menya å renda å kå må menya etagwo karenge nä wa må menya karenge å yå etagwo rä to nä må irä tu wa my sister no nyina nä akuire okä ä rä u rä co rä karenge rä
gokaga nigetha ni undu wa mugundo uyu wekate ndoka kuwendia nyendagia migunda igukite kunio mugunda to ni arawendia cucu akiri undu augire ati ndi tucimu ndungijuria kiuria uri ha cucu yani ndirakuria atiriri yani nduri wetikira ni ndi mami wanyu nie we wa joy cucu akiri wa joy ni undu wa thimu ndahurirwo ri ngutiga mwaragie na recho ni tukwaranithia kandi ni tukwaranithia tondu wina thimu ni sawa recho tukwaria ukwendaga kumuonia kia ukwendaga kumuonia atia ugiguka kumwira uhoro wa cucu ukwendaga kuonania atia tata niä ndirä na å ru no kwä yarä rä ria tondå rä cucu nä rä andigä ire gå kå anjä rä tie må ndå agä gåkwo akä njå ria akä å ria rä u nä guo kwendaga kå muonia nä getha amenye coguo nä augire na nä aririe na nä ekire å guo na githe tä guo kwendaga tata gå tendagä ra ciana ciaku wega reto kä u nä kä å ria gä a kå njå ria kä u nä kä å ria gä a kå njå ria na ndå rä rå kobe gå kå mwanangä te na må rå me å cio waku rä nä getha ndå kå ri gå kå guothe rä kå hana ä no nä nyå mba yahunyå kirie kä hunyå ka maya nä maitå ä nä matå nä getha ndå gakä å rio tatå menye gå tirä må ndå å tahutä tio nä å horo å yå wä kuo gå tirä må ndå å tonete ruo niä rä rä a ndå rä te Nairobi kana ndå rä te kå rä a ndä rarä rä ndä rarutaga wä ra gå tirä andå tå roranagia kä å ria no rä u rä u ndoka gå kå ona mä rä te tå timä thiru nä twambia kå rania karä atä a nä aigua we na å horo nä gå thomera å rathomera niä ndingä gå thomera nä kwete gä tä o ndirakå ria nä gå thomera å rathomera hau nä gå tå kinyanä tie nawe nä getha å rehe må ndå rå me nyå mba tugwa co guo nyå mba ka thä iniä ethanirä nä å ndå wa mawega andå tigä kwa makuä mawega ona korwo nä å ke na maå ru ndirenda kå menya atakamani mambaya yote rogotania mothe å rehe wendia tå gå thiä kå må kanyukä ra ä no nä waigua na må rå me å cio waku nä waigua ä ndanyå na må gå nda-inä ona ndangä ona tona må ndå atä ararä rä ra rungu å guo nake ndä rä ona gwä ka å rä a agä kinyire tigå kå gå kå å menye rä u ndendi å ragå kwä ra atä rä rä ndå ramboeka må no ndä må ciä ngå ndaga gå kå rä rä laptop nä getha njikaragio internet nayo tondå nä ndäramboeka må no nä getha njere na my friends ngathoma nayo å ngä rä mabuku ma gå thiä namo cukuru na ona tablet no ä no thimå yakwa ndirutaga mbeca njigana no å rakana gkorwo rä u ndenda tablet ya kå ra mbica ngatumä ra my friends rä u makona å rä a thakarä te thikå ici ngathoma wega kå kwendagä rä kå na nä o ndarehe nä notici ä rä kå ngä å renda na nä o ndarehe tha ici ndoka gå kwä ra atä rä rä na wä rä må rå me å cio waku hä ndä yothe karata nä kagarå rå kanu manä renjo ndagä ka yothe nä må hå rä re ngengere mani tatama nä å ratuä ka å ru rarä korwo ma wamenya å rä a andå marona thä na nä å ndå wa kä å ndå gä kä gä kuo å rä a andå macokete na icagi na tå ticokete na å ru mä eri ta tå ti mä thiruma ona hanini na rä u nä wambia tå gå ka rä u kå nyuma na kå rä a å ranyuma atä renda kwendia må gå nda å yå ndatigä irwo nä cucu ndatigä irwo nä cucu ndikana å rio nä må ndå kä å ria tambagä kä å guo ä kå guo ndondore wambe wä kä å guo na wä kä å guo å igue kana nä å rahugia wega atä ndatigä rwo nä cucu akandä kire anga ndambatire akangä ikå rå ka na atä å ngä koguo mwana wa ndigwa ndakoragwo na å ndå angiuga gå tirä å ndå angiuga nä kä igwä rä rä to må ndå rå mä å yå rä hä te hahora ona atä no switi må metaga mbe må ciä taga mbe ä å yå rä a må ico nä å kona ndigå thå ire kairä tukamore wa maitå ndigå thå ire no rakini å yå må ndå rå me agä gwä ta mbee na switi icio ä nä å goka kå menya wara å rä a akungä te gå kå we å kä hä nagio å kä hä nagio nä kå å rä wona guhothoni gå gä ikarwo å cio må ndå rå mena hakiri ici akongä rä ra ingä ici igå rå å gä tagwo mbee kamenya he nä wakinyire å gä tagwo switi na ingä irä kå tå ngä rarä tå thiä kå tå ngä rathire kå ndathiaga gå kombore na
woho kana gakugurire ene ki so ciumeku tuturite wira tutiramenyaga ti niguka kiruta giki tutiracevaga kana ki no ru ni tuthomete mugakorwa twe kahinda mugamata na boga cio ndirona muhandite guku mwarite raini guku ni kumugutongera riu ri uyu mugure ni muhurire ngengere mutambe ni waigua kogo nina sina sia kona muthuru wako tukahoe irio fara kwina handu nigetha wendie Guhurire ma yani unagikonya natakathi na ndunge ngwamura okay ni sawa basi riu ri reke ngwire maundu mari anyonete na ngikuhurira ngwendaga undeithiririe na tondu ndiro koguo ri ndukireke njuke twarire maundu mau na kuu sawa basi ni ngukuhurira ri ndakinya ri ni ngukuhurira nigetha tuonane thank you sawa Karo heo dogora ukwira. We mam, na ni gwenda ngutare utanathie muno. Ni menyete maundu maingi. Riria ukoragwo ukioya thimu ino ri. Na ngakora maundu kuria guthe guthite na thimu ino ri. Ungiha gucunga indo icio ranjetia ngugurire ri. Indo icio no ituike thina kuri. Anjuga? Koguo ni gwenda umenye kwina mihaka. Wathi intaneti ini iyo ri. Ni ndiranyita ugu murauga ati mahinda maitu na manyu matihianaine. No wathi intaneti-inĩ ĩyo nĩguo ndomenye intaneti ĩyo no ĩtuĩke ya gũgũthumbũra handũ ha gũteithia kwĩ maũndũ maingĩ mũno marahappen intaneti-inĩ ta mũma intaneti ĩyo mũraingĩra rĩ ĩna maũndũ maingĩ mega na maingĩ moru nĩngwenda wĩcunge indo nĩngũkũgũrĩra nĩguo but you have to take care okay karibu hey uncle hey karibu to my sister karibu sana asante sasa karibu nyumbani. Thank you. Kwa ukaga. Ndugu ajere mthenya wa mothe. Mwana tia. Tuliega muno tukwaragia na maindo ta haha. Nwana yu akazi kana wa muriga na iro. Asa. Mire tunya nene hiri oi. Dura kwira nene hete. Riu kwira na ke riu dero na my sister. Nene yu adota. Nene my daughter. Ni urerete. Ni gai. Good work. Ni job. Mwikaire atia. Karibu sana. Tutia na uru na hanini. Karo ndokithio gicugurikire yua cousin ona kono ka juice ka muri omurugire chai sawa karibu sana eh ndeigwa ni muokire eh nadi ni menye ne atia turaje tagirira ni ugiuka ukengeithia eh oina sorry mono anko ndurite jukite na kanwa ndimuikarangu eh no tutike kirona muthenya umuthe eh Dire na uru na hanini. Ndari njuke tondu ndirega mugunda. Ndari njuke mugunda gikirwa maundu ma mathahu. Ndagiuka mbere yako wakihita. Na no wega by the way. Na tuika ikarite kuria. Na ni ukwi maundu maya magiukira na magiukira na maundu marito. Na tugikiona ni gitutigukira tuika Nairobi tukiuga tugithie muci. Na tondu susu ni akihite go ahead na gakinjira wakiigwa wina gathina gwagithiku. Gwagithiku uria. Na nitoika ikarire we na omuthire ke nguire anko maundu maria mangora rucini ruru ni marito ungenyona haha no kanyona njukite gona itakwirite ri menye ni maundu marito
tondu tata ri roci ni angora ni anyuma hau githithe twaru nduge gatheri ngirugire muthuri oka no kana muthuri wanjoy wanjoy no kana urumu ingi muno in fact anyumire na thutha ndakogerete na mbere kuria ngitire ndimenya ndiramenya kumite naku no kana ndamuria tiriri anti na uku auma naku ni ta gukite na uru na kiria gukite guka guka ri ni kwendia mugunda kwendia mugunda uriku yosio wasoso mugunda wasoso wakendia the ni ndio we tondu auma na uru muingi nginya ngukimuragia tiriri koguo mundu mwana wa ndigwa ndari na si mwana wa ndigwa ndari gukorwa ena handu agikara hanini tereke gurege ha hanini akwirire oka kwendia mugunda na njirire ati gitumi gya kwendia ni ati muthuri ucio wakwa ni kungungira ngungire wara ati ni agoka uguo endie mugunda ucio auma wika mauma na muthuri ungi na njire muthuri ucio ri ni uramuteithia kwendia mugunda ucio uguo ni broker ni taguo arafu mwashira ata ndu ndio ndike mure tondu ngumwaragire ka je ndira mwagira gitio ngwagira tata gitio ati ngwagira tata gitio ati ndakigeria gukimwira ati koguo riu ni ngahoe indo faraezin thie na kuguo farana ciana ciakwa na muthuri tukahoe irio tukahoe irio kwina handu tungiikara riu mutiganirire ati akwirire atia ajini arawendia na thii koguo ukite ukuhe notithi ni ta notithi ume mugunda-ini nyume ujire tugwika atia kairitu ka my sister tataguo ri ni mukuru kungira no hai kindu kimwe njoi ti muge kungira na kuma riria mathakuire maitwa kuire na nowe coguo ri tataguo ni atuikite ni akoretwo gituika maundu matari ma street koretwo agithie kombo kombo na ngamukirira na ngakira na tondu nie nani nake no ithu ithuire twi muoyo kuma maitwa guahuruka ri ndangĩngĩria urimũ na ngĩria ũgĩ ũguo niĩ ũrĩa ngũkwĩra ngũmenya ũrĩa ngwĩkana na tataguo na nĩ ngũmenya ikinya rĩa ngũkinyũkia na tondũ na my sister nĩ njũĩ ũrĩa ngũmũrehe kwanyu rĩ tondũ ndingĩenda gũthikĩrĩria rũgano rũrũ kuma kũrĩ we ndue matua itaiguĩte kanua gake nĩ wega nyambe ndĩmũigue na rĩu nĩ gĩake aranjũria kĩ rĩu ũrĩa ngũkwĩra kwĩrohoreria ngoro mwarĩ wa maitũ nĩ ndĩmũĩ ũguo ndakwĩra ndangĩngĩria ũrimũ na ngĩria ũgĩ onakorwo nĩ mũgĩ kũngĩra nĩ mũkũrũ kũngĩra rĩ nĩ njũĩ harĩa ngũmũnyitĩra rĩu ũrĩa ngwĩka ũhorere ngũthiĩ nginya gwake nĩ ngũmwetha na nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka ndĩmũrehe twarie niĩ nĩ ekũnjigua nĩ niĩ kĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio kũguo no nginya ekũnjigua nĩ ũkamũhotamana nĩguo uma na ũru rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ ni kuhoreria kuhoreria ngoro ni ngumenya uria ngwikana nake Karo yes kai juice ye no ikarire atia yo ha yo kasi ni anda kumagara njĩra ũgĩthiĩ ai atakiuma kũndũ ngũthiĩte nginya ndũnaruga ngũrire waru gũkũ ithirĩtwo nuthu karĩ ihenya rĩkũ rĩuma narĩ anti uma gũkũ na rĩu ĩ twarangia tũtũ maũndũ tu ona by the way nĩ akũnjũragia nĩkĩ tũtereka kwaria ĩ anti ona ũkĩnjũragia nĩkĩ tũtereka gũthiĩ kũmũcerera ũkacenjire nĩ ndatigĩte mũndũ wa makoro bata ndakorwo maũndũ maingĩ twarangia ũguo by the way nĩkĩo ona kwa ndinaruga twaria coka nja ndĩmumagarie na nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa tata ndũthiraga twathiĩ o tũkĩaragia nĩ gũkorera ndakwa ndĩna gũkũ ũthire gũthiĩ ndigire ndĩ mũhũtu no naca ngĩrire gĩtheri kĩrĩa ũkũnjĩrĩte na ngũkĩruga arabu ũtiĩ na ũru tokũruga ngũ mega naku rĩu wega gũkũ nĩguo ngĩhota gũthiĩ gũkũ nĩ kwanyu rĩu niĩ ngĩrĩ ũgeni-inĩ ĩ ona wĩ ũgeni-inĩ wĩikara tarĩ kwanyu nawe
kana gucunga jukari thumo riki oni tondu ndingimenya na kungithi kugwe na thina by the way anti dai na uru ni twaragire maundu maingi otore tungiaria na mami na kyo damu magara gya tokiaragia na njira twathi kumucerera ri nje ntugubanga itigo promise no kwagira ri ni sawa ni ndungithi umumiriri ugo atakire na thina tukire ciana ciake akire uguthita ciana ciake cingithi kumucerera take matharo makure tuzitwa githina matharo ngakonia kamwe anyway uti na thina ni ndoka reke nduge itigo nduge tondu mahutu nduge gathiri ka urire kana eh gathiri uki ni nyendete no ngigakima ri ni wega atumiji ene ndiye etago hera go buria ko yadero ra go magego uthai si ti kiro diroria sawa reke nduge kiro bere no tulaite kia Jehova ne weka maudu tiki tora ha ah of course tiki tora ha reke nduge aya sawa Che brava! Non io sì. Non puoi bangare la mano dopo quella memega. Oh, come vedere? Ecco, da qua da qua tu vedi. Oh, roba, ma tu. Di qui, rega. Nago kenna. Dai, non ho come niente. Ehi, mono, mono. Ma da mai a marito. Gaia che ne hai in giro. Amen. Musa. Cosa che va qua a te aria? Ti è qua di oro. Che è giocchio. Non è mo' ho, non ha chiuso in tacco io, brava. Non è, non è. Ma che è una cosa? Tukwa da tumenye ni nako to tungikara ugu to ikarete mwana wa maito ri ngutingithie wega na nona tu na ciana turarera ni gakinya handu nginya ikariga go tatanu na mama no thirukwa ni ukwanda ni kuna tukwa ni wega to nyitane au na ho tukwa da tukwa da twethane otherwise ndio na uru ndona ngai no agikuhete thayo eh ni mamune ne pio eh ni ndireciragia uhoro wa riri wa haria mugunda haria nginya to hurukirie matha Rachel. Eko ega muno dire na urue. Muhana atea. Iki urake igwe kawe dao ni uguo. Mareko. Tata wanyu uriku? Ni arokite fiu kuu? Aragukora? Nondu na kimwariria uru. Nikumuhurira thimu na hurire ona ucio ungi twaranirie. Ona twaranirie ri menye muthenya uria nguka tugitungane kuu ithuothe na tukigerie kwaria uhoro ucio. Awe tukaigue wina thina nigukwagira. Nigukwagira bora tu ndwamerire uru. Tondu riu niwona we wi mwana hario. Na ndwagiriire gucokacokaniria nao ti wega. Ninguka o wiki ino ri reke twarie uhoro ucio riu. Geithia ciana
haya. Ucio ni recho. Ure, arahe rugano. Tue rumu ni odo ama odo maya ale. Matia ke inukira geshagi. Guko huwa dhoka ale. Makiona matire na namna. Magidhie geshagi kule atige irone shosho wao. Magidhie na muduri wake kuo. How? Utagia bore kegu hehoro. Ya, sawa. Leu magidhie re. Tata wao re. Kwezi ditu hindi tuwa dhite mushamani wa famire. He tata wao itagwa wajoe. Na hindi tuwa dhite mushamani wa kwezi ria ni wa muonire. Leu tata wao shio re. Ni mareda kwedi ya mugundo shio. Ito ni wa mami wao. Leu maradhire kuo. Maramera maume kuo. Medie. Leu nikiara hurira deto isu ya kiriraga. Kai. Ide duona. Leu reke guire wa huu. Kahinda karia we munini ngai aguteithia ni wega muno mundu kwibanga ugeciria tia uhoro wa ni wega nginya tugitugikarore ona kaburi ka mathanu wega gatirega nginya na ugithi ukirimiro ni berega ndirega hau na kwina miti yakwa ndatigite ndahanda hau na ni ndatumite anake mathie mandorere tondu kwina haci hau na ni irendagio ni draugete tuwe ya kwedia na ni kwe daga tuthiyo hoko ngehoteka tuthiyo toka minyane ya tia thiyo dole makinyetia ha tokeo raka furika ukamadha anuwa kweshiri ya tia memu haiku mono hee di no no toti di kiko karari ya todorele kwego karari ya na tutiyele kaini nguwa amadha nguwa ya gari ere tokinyeta mugoda ini nguwa nguwa deo muza wito ona tuhithi ya gari harika ododari rikana daririkana atiriri nguri atiriri mutha hari muthenya ndiragiragira maratathi makwa indo ciakwa ndiraririkana taito ri taito ya mami kuria yathire ri niku arafu ni uraririkana riri he maandiko andikite ni uraririkana maandiko macio ni maundu twaikara thi ana atanathi ni he maundu ndona maingi mari document ini cia mami dimenya kama athireko kana we ni uwi ndiburi maundu mau ni moru ri ona tuguthi tukiaragia tondu kwina maundu maingi tukurifacete mamami tondu reke tutige kuga tukwariria mothe haha tukwaria tukume kwina maundu maingi twagi no kurora thindu igwa ndagweta kaburi ka mami ubu ni kuonania atiri kwina maundu maingi turekereirie na ni tukumo ni tukumo ni tukumenya tukumeka tuguthi tukiaragia ni ta makaundu ucio urangire ndiraigwe ndiraigwe ta thakame nge Aisha no riu no na kai ni mwega ni woka ni kyoda kwa ni turanitwo na ni kyoda kwira ri nto kwenda tunyitwethane na tunyitane ona deke jokire ona tutikararie mahinda deke jokire tuthie none ni gutugweka kindu ari ici ngio yake thiti nyumba yo que tu es que one eh que cabo ahí eh yo do amada mau aya tu tare ure koro ni efagite ri dagira chokire gichagi riu no na thi riu ni wona ni kwanjia riu kureha kigiano na riu ure aracoka na muthuri wake kuona arathire na muthuri wake ku hai no na harita kioi hau ni hagireire kweri ndiyo yoge kuyo muno no haria njue ni atiriri mundu ndabatie gutwara muthuri wake kwa ucio ni uthoni ucio ni uthoni no riu ri haria harakinyite ngwiciria ni ho maronire mathie no ningi ri kai muthuri wa tari na kwao ile duona itondu magiragithire kwa muthuri riu no ona nganikio tata wao marona he agaya ni meguka gukumagikuwe nginya riure ni kaundu ni maundu marito no riure ngai ni kumateithia iyo oi mundu amenyeka iyo tibishaje iyo tibishaje ka we ikuonani ona muthuri wake ri either agikonda ri kwao itondu ni od ni odi gukuo i onawe gukiumana na thutha na mutumia waku ati muthiko wao ithe ti kaundu od muno muno ngai ni tukimenya ni atia riu guguthi ati ndiuria guguthi
ikio ndirakwira atiriri riria wi munini ri ga chance kare ngai akuhe ri utilize it very true. Tore hure kone arare kone marare na handu ha uguo ri ona niho mangirathire matingirati ndire magicoka kwa muiretu na ni wakimenya ugikuyu ine kwira guthoni ndurangarangagwo kana tiguo kai ni jigwete hau we ona muthuri wake nda gugikuhoana nake nikire chware cireti uguo ni ngwaria na my cousin ndaria na my cousin ri tugitungane ku mucii tukimenye niki ningi tumenye ni riri niki kirathie na mbere ndu ndungigirira uhoro uguo no nginyo menye niki kirathie na mbere ni sawa mama ni mwagithie gutethia recho tuguthie nu eti wega riri ni wega kugeria gugitethiriria no riu ri ka conversation karia gaitu nu amenya tutina kirikia ira uratigire uguo ndona njira I kanasha uri o hau nduri urauma hau haha ndingiuma ndirauga ni urakuire ngoro mam ndirakwirie gaka ni kaundu ndiciritie na ni onekana wahuta wendete mwanake ucio muno ni mundu mwega ni mundu mwega ni mundu mwega riu urenda ati utangikireka ndimurehe mwicio ini umwone Mwisho inde wa? Mwisho wa mweri. Umurehe. Eni. Urenda kumurehe. Umuone tu. Kimurehe. Ona mugeni re. Mugeni da kirega go. Yuga kimurehe. Eni yuga kimurehe. Mugeni da kirega go. Ni sawa. Eni re ure. Ure da demurehe re. Yuga kumenya. Rui mugeni ne wako.